kuri George Natembea oho netetirithĩtie ati honge ciothe cia ugitiri ire maitho kuhitana na aria mangekorwo marongoreirie kwimathira ngumo ya uteti na njira ino. Maalim niranairie ati ni ekwarira mitaratara ya kuhorohia ngui gicigo-ini kana icigo-ini iria igomeirwo ni hauku wa ugitiri gitaro-ini giki. Imani yangu ni ya kuwa na msimamo wangu tukishirikiana na wenzangu walinda usalama na washikadau mbalimbali, hayo tatizo ambayo yanasumbua katika hii sehemu tutaitatua. Msimamo wangu na ya serikali na wenzangu hapa ni kuhakikisha ya kuwa hii sehemu ya nchi yetu haitashuhudia machafuko ya watu kuuawa hapa na pale. Haitawezekana, na tunataka kusema ya kuwa mwenye atatoa matamshi ya kuchochea Wakenya kuzozana kwa sababu ya siasa, kama huyo atakabiliwa kisheria. Shukrani sana. Shukrani sana. Kongera ku thirikari ya kaunti ya Embu ni heanite basari ya shiringi milioni 64.2 kuri arutwo 20,700 a thukuru cia secondary. Thirikari ya kaunti ino iranire ni kugathika watho wa gutigirira mbeca icio ni ciakinyira arutwo aria maikitie mahoya ma uteithio wa mbeca ici. Thutha kumenyekana ati kwina arimu anene amwe aria makoretwo magikungia wara na guikia marito ma arutwo a maheni. Peter Mongai ni aratariria. Niguo gutigirira kuri na waragania thiini wa mutaratara wa uvesani wa kigina kia basari kaunti ya Embu, thirikari ya kaunti ni yandikithitie kamiti ria veto wigiririki wa kugaya kigina giki ikoragwo ikithurima na kinyi arutwo aria maragunika. Kuringana na CEC wa kithomo kaunti ya Embu John Kiamati, gukoretwo na ciiko cia ungumania kuria arimu anene amwe makoretwo makiandikithia mareto ma arutwo a mathara niguo arimu megune na mbeca icio o ene. Vetting ni ya kurekana mwana wonte oro apraite aishukuru tonakura muno chio ndio apraire no mundi big veshanwa no pengine abre shukuru kana the transfer wethagira mwana utima toshio no ne either arimu kana atongore kana ino ya makadana ka ciana fiki ukethia ciana cia prae no utima tojo thina shukuru no ne murtu anya marietwa ni kana mabamba sebicio autuma kaingenya chekino ciarikia kuthie ni tugucoka gukorwa twina a kind of vetting kana audit yetu ta thiini wa ward level iria tugutuma mapie metu mathie every secondary school magiocaga data ya receipt iria mandikire ciana icio kuringana na list iria twaveca na chekina cio. Wavo Kiamati ni auritie mbunge ya kaunti ivitukie watho wa kigina kia mwanya kiria thirikari ya kaunti irikoragwo ikirivira arutwo aria maumite micii itarevota nakio kwambirira kirathi gia form 1 nginyagia gia form 4. Tuna scholarship tukathie vetting micii ya ward akwachena ni ndira ni akwanichena inya wa ward kana ithano wa ward cia tuthi kwa micii tuichunguche kama mete to ni ninde na to ni mboge tuisponse kuma form 1 ginya form 2 3 ginya form 4 ginya ma university to keep record atu arachio ma sponsor kutimbi mateka private sponsorship kana bazari no na kuri noguo MCA maugite thirikari ya county ikoretwo igicererwo kurekereria kigina kia basari makongerera ati rimwe mbeca cia kigina kiu ciambaga kuvuthika thiini wa tabarira cingi. Thina yetu nene muno ni gukorwa na twavitukithia mbeca gutie mbia MCA akoragwo nacio no mwaka rumirire mutaratara wa kwa gavana utumire CEC na thari ngwavota gukorwa wana vigwa mbasa ni ivecanwe tukivitukithia mbunge gavana kana CEC akiona iyo ti priority yake kana tiguo akwenda wambiririe we wa mbere koguo tugekara mwananchi agituragia mbasa ni iriko lakini gavana na andu ake nio maigite mbia tondu matirenda kurekereria mbia ciukage tene tukivariria maundu ma basari mbia kurasi already in the account tutakuga nito kwamba gwetera mbia iririso kumana kurane ketha every time tukura twi ready na ndeto cia kufesa na basari. Wa uguo ni mauritie thirikari nene itigirire ati kithomo gitari marithi thiini wa thukuru cia secondary ni giakinyanira niguo kwaura aciari murigo munene wa marithi ma thukuru. Kama wale wabunge wetu wa National Assembly kupitia CDF wanaweza kugaramia hii hela kidogo za mankuli
za chakula katika mashule hasa ya day schools. Inawezekana kuwa na free secondary education na tuwe na hiyo school feeding program kutoka kwa serikali through CDF. Diposa kama kuna changamoto kidogo hapa na pale, diposa county government inaweza kuingilia. Vandore va iNooro TV kuma county ya Embu, beta kwa Peter Mungai. Na tugicokereria umuthi turamurika mutatara wa gutiga wira kuri maabitha aria mena mito yoteti tafarira-ine ya taukirwo. Gura broti ya AV thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 2 thĩinĩ wa Nakuru City na ciringi 599 igithia broti na ciringi 60 SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Tutiwe hasa niki kirehaga kansa tofauti yambagiriria na kasero. Hii niyo kansa niki gitumaga kansa ya nyondo ya rume yuke kaingi ni koragwo irumirire gi family. Kansa ya cervix irehagwo ni virus. Na ungegitira atia kansa ndenda gwetererwo nginya riria gagutura. Koguo tukathaitha atumia itu mareke uthimwo. Wionere ndereti ya mithemba itiganite ya kansa. Uthie thibitari no thi screening utekuigua. Twaheana njanjo na tuike pap smear ni tuguka hau ni murimu tungihota kweheria. Ni tafarira-ine ya uria ndagitari thiini wa View Sasa. Thutha wa ihinda iraya, ceceni ya iNooro FM nitũharĩirie mũgithi mũnene wa gũcemania nawe mwaka ũyũ mwerũ na kwĩyonera maendeleo marĩa makinyanĩirio matũũra-inĩ. Jumaine tarĩki 18 mweri ũyũ wa Januari, mũgithi ũkahũrwo cabi ũrorete Laikipia na Nakuru County ũgerere Marmane, Gatundia, Romuruti, Sipili, Kinamba, Karandi, Muthengera, kwa Wanjikũ, Kiamaina, Nyahururu, Subukia, Kabazi, Maili 10, Heshima, White House, Free Area na Nakuru Town. Ni ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ aini wendete matongoretio nĩ Samido, Joyce wa Mama, Wangari wa Kambera, Ben Githae, Shiro wa GP na Sir James. Amemereke iNooro FM Jeff Kuria, Mũgĩkũnjo, Karwĩmba Mũkũrinũ, Mike Jenga, Wanjikũ wa Gĩtonga, Professor Ngũgĩ Njoroge, Ndĩritũ Waihũra na Rifari mwenyewe nĩ magakorwo kuo. Wĩyumĩrie tũcemanie, tũkenanĩre na twaranĩrie. Akwareke Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanithia. Twacokereria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa taũkĩrwo harĩa tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa wanjĩrĩirie gwakĩrĩria na mũno makĩria harĩa ũteti ũhutanĩtie na maabitha a thirikari kana aruti wĩra othe a thirikari arĩa marutagĩra mũingĩ wĩra harĩ watho magĩrĩirwo gũkorwo makĩhingia, magĩrĩirwo gũkorwo matigĩte wĩra kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrorete wa kerĩ, na kwĩna macira marĩ igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Makĩria yo ũguo kwĩna ma-CS maiganona nao kũrerĩkana maya gũkorwo magĩtiga kana makĩehera iturwa-inĩ ciao nĩgetha marike thĩinĩ wa ũteti. Ũndũ ũcio ũgũkorwo ũgĩtiga ndundu ya maminista ĩikaire atĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, aruti wĩra othe a thirikari magĩrĩirwo gũkorwo matigĩte wĩra mbere kana tũgĩkinya tarĩki 9 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Ũguo nĩ kuga tũgĩkinya kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kerĩ magĩrĩirwo gũkorwo matigĩte wĩra kũringana na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano gũkũ bũrũri-inĩ wa mwaka wa 2011. No ningĩ ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene na nginya nĩ gũkoretwo na macira igoti-inĩ, na mũcirithania Monica Mbaru no igoti-inĩ nĩ eriga gũtua itua rĩrĩa rĩateanĩirie watho ũcio wa IBC wa kuga atĩ no nginya aruti wĩra makorwo magĩtiga wĩra gũkinya tarĩki 9 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Na itua-inĩ rĩake augire ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthutũkania tondũ kũringana na itua rĩu rĩoragia atĩrĩrĩ, mũruti wĩra ũyũ aragirio kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũteti kumana na wĩra wake nĩkĩ, na gatiba nĩ hete mũndũ orothe wĩyathi wa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩrĩa gĩothe arenda. No ningĩ watho ũyũ rĩ, itanya rĩa watho ũyũ nĩ kũgiria tarĩu niĩ angĩkorwo ndutagĩra thirikari wĩra na kana mũingĩ wĩra,
ndoke nyingire thiini wa kambini ndaya kuhuthira besha cia ofisi ya ndirarutira wira kana indo iria ihuthikaga ni ofisi yo ire ngari besha kana indo ingi guthie gwika kambini yakwa makiria yo ogu agikonya ndikitwo ni thirikari kuga ndirarutira muingi wira ni gukorwo ngeia mathaa ma mundu uria unyandikite ma thirikari ma muingi ngithie gwika kambini uguo macio nimo maundu maria watho uyu ukoragwo ukigeria kugitira ningi undu ucio ngi ni andu matige gukorwo mari na nganja kana gutige gukorwo na patapotea ni guikara ndi ofisi ni ngugeria giturwa kiaga kuingirana ningi njoke thie na mbere nigetha andu makorwo magitua matua na kinya angikora atuitwa ria kuruta wira aikora athi utetine githio ikurukite utetine ciro cio ningi uri igotini ria gucokia macira riko na igotiri ni ruko rigitua itua ria kana gukinya tariki ino ri maabitha othe a thirikari ni magiri gukorwo matigite wira mieri 6 tariki ino ni mieri 6 mbere ya githurano kinene ririkana githurano gia tafanio muthenya oto uyu tariki 9 mweri wa kanana mwaka uyu turi wa 2022 uguo riu ciro cio uri igotini ria gucokia macira riko na rigatuo kana igotiri rikanengera na rikarekereria itua tariki 24 mweri uyu turi wa Januari nigetha tukimenya tukiingira mweri wa keri kana maabitha acio nimegutiga wira kana matigutiga wira tuingire riu thirikari-ini kwina ma-CS mabaruthi aria marerikana maya hihi gutiga wira nigetha makorwo makiingira utetini ona gutuika matiumukanitie na kinye kana matiugite na kinyi nama ati nime gukorwo magitiga wira nigetha maingire utetini mahuranire iturwa itiganite iria tugukorwo twigutariria no maya gutiga wira turongorerie aigano na mbere ya tutariirie hihi uhoro uyu ukorwo kihutia ndudu ya minister na njira itari atia wa mbere ni CS wa thirikari cia matura mundu gwitu Charles Keter arina itanya ria kuhuranira governor wa county ya Kericho ni erega kuga we aranyita baru kiama kia UDA ruguru wa mwaho wa munini wa president Daktari William Ruto cio ngene CS wa weju wa maguta na nginya maguta mahiga magoro na maguta gwikeneta John Munyes na kiari na itanya ria kuhuranira giturwa kia governor wa county ya Laikipia CS wa urutuwira Simon Chelugui na kiari itanya ria kuhuranira giturwa kia governor ayo the matugete na kinya ati nimegukora magitiga wira no maye ukoro magitiga iturwa ici nigetha maigire thiini wa uteti Sicily Kariuki governor wa ari na itanya ria kuhuranira giturwa kia governor wa county ya Nyandarua na nierega kurio kiuria kiu arauga ihinda ti kinyu no ihinda ria kinya ni agakorwo agitua itua no kuria matura-ini thiini wa county ya Nyandarua ni akoretwo agicera kuu na gikiro kinene muno no augite ndaumukanitie no arauga no aracurania no arathima oni uria maundu maikaire na kahinda gatari hane gukorwo akiumukania no uge na kinye kana ni mane gukorwo kihuranira giturwa kiu ucio ngene CS wa kigina Ukuria Tani ona gutuika we ugite gukoretwo ukirikana aya gukorwo kihuranira giturwa kia governor wa county ya kuria county ya Marsabit no we ugite ndarenda gukorwo agitiganirie murata wake President Uhuru Kenyatta akiuga President Uhuru Kenyatta akimuhe wira wa gukorwo akirugamirira ministry ya kigina guku bururi-ini ari na witikio nake na ndarenda kuraga witikio cio na njira ya gutiga wira uri nuthu ucio ngene CS wa urimi Peter Munya na kene akoretwo tetini ona gutuika nake ndaumukanitie na kinyi na CS wa mihaka Eugene wa Malwa ni akoretwo kioneka micamano-ini nginya ciama cia uteti makibanga horo wigie uteti wa ruguru rwa bururi wa Kenya no nake ndaumukanitie na kinyi aya ni ma-CS aria makoretwo magikuruhania na uteti ukamona makeririo horo wa uteti ukamona thiini wa ciama-ini cia uteti ona gutuika amo matiugite na kinyi tondu kuri angi ningi matahutanitie no uteti oro na hanini ndukamwona thiini wa mucemanio wa giuteti oro wothe urahanika handu oro hothe guku bururi-ini ari micemanio-ini ya uteti kana magikuruhania na uteti na njira oro yothe nao magagicokia makauga nao ni mena ihoto ciao cia gukorwo makinyita baru aria mekwenda haya aya ngene andikia karu kana aria twitaga ma-PS wa mbere ni Hamadi Boga ni wa urimi na kiana na itanya ria kuhuranira giturwa kia governor wa county ya Kwale ucio ngene Fred Sigor ni wa ugedi governor wa county ya Baringo itanya riake Safina Kwekwe nake ane na itanya ria kuhuranira governor wa county no ya Kwale na Joseph Wairago kuria thiini wa county ya Murang'a Joseph Wairago nake ni akoretwo akioneka kuria county-ini ya Murang'a
haya toigere hari mafarodhi mafururi ma Tanzania, Uganda, China na nginya Pakistan. Dan Kazungu anena itanya kuhuranira governor gituro kia governor wa county ya Kilifi Kiema Kilonzo ni farodhi wa Florida torigaini wa Uganda na kiana itanya ya gutuika governor wa county ya Kitui. Anena itanya kuhagura Charity Ngilu wa county ya Kitagura Charity Ngilu wa county ya Kitui. Sara Serem ondo tuika daugeta na kinyo na kene farodhi wa Korea China gituro kia governor wa county ya Uasin Gishu na Julius Bitok governor wa county oroyo ya Uasin Gishu. Dika nirona haha hothe tukinyite ma CS macio na ma PS mathuretwo ni President Uhuru Muigai Kenyatta makaheo wira thutha wa kuhitukio ni bunge magiehera rina turuga matugete na kinyi megukoro makiehera. President Uhuru Kenyatta no akutithania nake wira ihinda riu ria tigara ginya mweri wa kanana mbere ya tucokete kiuria kiu toba tugikurukia hari ma CAS aya ni aige muno makiri kana haha niho uhoro uyu ingihire. Gideon Mungaro ni CAS wa migunda arenda gituro kia governor wa county ya Kilifi. John Mosonik wa Weji governor wa county ya Bomet. Patrick Ntutu arenda gutuika governor wa county ya Naroko. Hassan Nur ni CS wa githomo nake arenda gutuika governor wa county ya Mandera. Ababu na Mwamba no wa maundu manaja CAS arenda gutuika mubunge wa Budalangi. Lawrence Karaja arenda gutuika senator wa county ya Naikuru. Beatrice Elachi ni akoretwo kuo tetini kwa ihinda iraya ihinda rimwe ri speaker wa bunge ya county ya Nairobi na kiarenda gutungatira muige wa gicigo kio bunge kia Dagoretti North. David Osiani nake ni wa Iganda arenda gutuika mubunge wa gicigo kio bunge kia Rongo. Hussein Dado ni gukoretwo na urugari kuria thiini wa county ya Tana River gatagati ka Hussein Dado na governor wa county no wa ihinda riri wa county no ya Tana River. Ken Obura nake niwe CAS wa gwataniro ya mafururi ma Africa ya ithuiro yukeneta East Africa Legislative Assembly ada gutuika governor wa county ya Githumo eherie mundu gitwo Anyang' Nyong'o itanyini riu riake. Joseph Boynet wa ugedi na kiaretha gutuika governor wa Elgeyo Marakwet na nginya Chris Obure wa Ukui na kiaretha gutuika governor wa Kuria county ya Githii. Dirikana ma CS gicudikina kia ma CS neo aige marenda gukorwo makirika utetine. Riu kiuria kinene ni tugitua ate ma CS acio ma PS na ma CS ni mehera ituro-ini icio kuringana na uria igoti rigukorwo rigitua igoti ria gucokia macira riko rigukorwo rigituithania kana rigitua itua riu tariki 24 mweri uyu turi. President Uhuru Kenyatta ni itena riake ararikiriria. Ririkana kwa muhiano kuri ministry muitage ikara itari mundu kwa muhiano ministry ogitiri ministry yake gina undu ici ni ministry nene muno na cina wira muingi muno hari bururi wa Kenya no ninge ma CS kana ari marugamirire ministry icire tio he moko tikuga no nginya mariki na President Uhuru Kenyatta mena wiyathi wa ukoro makiehera tugiuga ni mehera kungithi atia. President Uhuru Kenyatta ena maundu meri wa mbere ma minister ari egukorwo atigitwo nao no amahe wira maita meri we CS kwa muhiano CS Mushoki urugamirire murio mathurimwo marito mao mahitukio na metikirio ni bunge nigetha ru macoke mehitithio ta ma CS nigo gukorwo na ihinda riganu tukirora ati ona gutuika bunge ni gukorwo igithii na mbere abungi aya mari kuria matura-ini nao mageka campaign to ni marenda guthurwo ringi dika ni urona gitama kiria gigukorwo haha tugitua itua ria andu aya othe twatariri ni megukorwo makiehera ituro-ini ciao no to nginya makorwo makiehera ni gutanywo matanyitwo kana horo cio ni utanyitwo hi kuringana uria makoretwo mari utetine maya gukorwo makiehera ituro-ini icio iria cigukorwo cigitigwo utheri. Oguo ni kuga andu aria makoretwo magietha kana mundu aiko ni uretha wira kahinde gatari haraya kuma tariki 9 mweri wa keri kwa ya gukorwo na mathenya thirikari-ini uguo no ikirwo riaku wone kana ni gukorwo ugiteithika. Ni tuko tukumenyithia muthe twakumenyithia tutanyite maundu me gukorwo magitambaruka wona tariki 9 mweri wa keri wa kinya tumenye aria me gukorwo makieheria aria me gukorwo magitigwo tukumenyithie itua riria President Uhuru Kenyatta egukorwo akioya mwerekera wa githurano kinene twerekeire ya tariki 9
mweri wa kanana. Iyo ni utaukirwo itu muthenya wa muthi tuli nama ni wathoma. Gena utuko mwega njetago muriki wa mucokino mbere ya turikirire ke turongororie ndumiriri cigana ona mwena uyu ngi nigetha tuko tukirikiriria tuli hamwe fio. Haya haya mundu gitwo githua wako ine arauga agikorwo watho ugite civil servants ni aruti wira a thirikari magarire gukorwo matigite wira undu ucio ndogarire gukorwo kikarurwo ni matige wira nigetha maheange mieke ya kurugamirira iturua icio. Wilson Giga Kimotho arauga ena ithuĩ muno kuma guku thiini wa county ya Nairobi Jaribe babeba gatho cia mwanya. Mundu gitwo Kameri arauga watho ni urumirirwo uria kwagiriire ona gutuika ntugweterera itua ria igoti nigetha tumenyeka ni megukorwo magitiga wira. Wa kamanu nake arauga geithiria muno andu othe iNooro ni twageithika muno makeria na arauga andu maririkane kugacirithia thayo mambura-ini maya twerekeire ma githurano kinene. Mwangika Flora arauga ni ataukirwo arauga tugotera itua ria igoti nigetha tumenye igoti riu uria rigutua. Turongororia ndumiriri cigana na mwena wa Facebook. Mundu gwitwo Mwangi Maina arauga deretino ikore arauga deretino ni ikoretwo kwa ihinda iraya no ndimenyaga niki andu maregagira iturwa-ini iria mari na kuri andu maretha mawira na hari kingi mareririria uguo be arauga matige wira. Mundu gitwo Masha wa Ngoiga kuma Thika twi hamwe muno. Kamau wa Mahinda arauga kuma Maunarok ithu tungienda makorwo magitiga wira nigetha matigakorwo matukanĩirwo kana meguthii na mbere na wira uria mararuta kana nĩ iturwa iria marethana nacio meguthii gwikira campaign. Peter Kimani kuma Umoja Baraka Estate tuko pamoja thengio muno. David Mwangi aroria why not gutire watho mai gukorwo makiuna angikorwo igoti nene niriraugire no mathii na mbere na kuhuranira iturwa ici ona mari wabici-ini. Haya ne nyingi muno makari ndingihota gukorwo ngirongororia cio na tondu ithaa riu ni ithiu reke turikirie hau. Gena utuko mwega ni njitago muriki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthimi ro tauri na njina cio ku muthenya wa rucio muthenya wa ndurumeni. Gena utuko mwega. Seru waka omithingine ya wonjoria wa umuthi naguo uthunduri ugatwararamiria megutha ma gwika maundu manene. Tutaga wira wa guthondeka engines, tuthondekaga organic fertilizer, tutaga wira wa guthondeka maguta ma kuria. Ugi wa unduire na wa githomo gia gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata. Ni thundurite ngari wira wakwa ni wa guthondeka fountain ngasinyikithania na aquarium nitukumaga migeka ikafu ucio ni muringiti. Nyitanagira na ng'ang'a wa njoroge wandanduke na uhege makiria o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku thiini wa tafarira ya wonjoria na uthunduri. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Virginia Ng'endo Mwaniki wa Mtwapa Kilifi County ni mutumia wa Jeffrey Mwaniki na mwana wa George Gathua na mutigaire Miri Nyambura ni daughter-in-law wa Frederick wa Weru Kuruga na Lydia Muthoni ni nyina wa Benedict wa Weru, Teresa Muthoni, George Gathua, Natasha Nyambura na Natalia Jerry. Aciaranĩirwo na mutigaire Grace Muthoni, James Waigi na William Kagia. Ni sister-in-law wa Irene, Aris, Timothy, Susan, Peter, Thomas, Samson, Winkate, Zipporah, Catherine, Masena, Aurelia Rose. Arari tata na murata wa Ige.
kuracemania gwake muciĩ Mtwapa Kilifi na mbiri Kirinyaga kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Jokcham Hospital Mochari Mombasa na mathiko Juma mweri 21 wa Januari kwa muciĩ Mbiri Village Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ Kirinyaga County. Kwa thayo Virginia Ng'endo Mwaniki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Gĩcindũng'ũ nĩ mwarĩ wa mũtigaire Gĩthũmbĩ na Wairimo, nĩ mũtumia wa mũtigaire Ndũng'ũ Gĩtirikũ, aciaranĩirwo na atigaire Nderito Kĩbũ wa Njikũ na Mũigai, nĩ maramu wa Njerio Thinya Wĩra Kamau na Mĩrĩ Nyambura Mũrĩithi Thĩa, nĩ nyina wa Joseph Maina, Faũrũ Ndirangũ kana Gĩthũmbĩ, Nancy Mũmbi, Grace Wairimo, James Wachira, Stephen Nderito, Redia Mũthoni, Ruse wa Ngarĩ, Njerio Thinya Wĩra na Charles Keiro wa USA. Nĩ nyaciara wa Jane Wanjirũ, Eunice wa Ngũi, Harrison Gĩthĩnji, Joyce Mũmbi, Benson Bushi, mwendwanĩire Susan Wairimo, Jane Wanjirũ na Sarah Keiro, nĩ cũcũ wa Ige na cũkũrũ wa Wangũi na Nyambura. Mũrĩkotwo Mathari Mochari wa gatano mweri 21 wa Januari, mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ wa Razojet kwa wa Gĩtirikũ. Kwa mathayo Esther wa Gĩcindũng'ũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Gakunga Mũhoro kwao nĩ Mũrũgũrũ Village Nyeri County. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Hannah Njeri Gakunga, nĩ ithe wa Charles Mũhoro, Margaret wa Mũciĩ, mũtigaire Nelson Kenyua, mũtigaire Florence Gathoni, Mori Mũmbi na Mwangi Gakunga, nĩ ithe mũthoni wa Elizabeth Nyokabi Mũhoro, Tyrus Dogu wa Njaũ wa Njohi na Redia wa Njikũ Kĩnja, nĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Igongona rĩa mahoya na mathiko rĩgakorwo gwake muciĩ Mũrũgũrũ Nyeri County mũthenya wa gatatũ mweri 19 wa Januari kwambĩrĩria thaa 4. Mwathani amũhe George Gakunga Mũhoro kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Medrin wa Ngarĩ Gakami, proprietor wa Kenvic School Ngong'u Kajiado, kĩonekanire mweri 13 wa Januari. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Paminas Mũcene na Sarah Jerika na wa Kapeto, nĩ mwarĩ mũthoni wa tigaire Francis Gakami na Edith Mũthoni, nĩ mũtumia wa Joseph Gakami wa Kenvic and Paminas Limited na Entarara Ventures Limited, nĩ nyina wa Kenneth, Victoria na Paminas. Aciaranĩirwo na Ivanson na Irene, Penina, Susan na Rick, John na Ruse, Breda. Nĩ maramua wa Mĩrĩ na Josephat Esther, Karaja, Virginia, David na Gladys, Simon na Joyce na James na Irene. Mwĩrĩ ũkautũri Funeral Home wa kana mweri 20 wa Januari thaa 2:30. Mahoya magakorwo PCA Enchorwe Munyi Church, Gong Parish thaa 4:30. Mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Olkeri Farm. Medrin wa Ngarĩ Gakami kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Defora wa Njikũ Kĩmani kana nyina wa Mĩrie wa Fathi Kĩmende, nĩ mũtumia mũtigaire no wa Kĩmani Mũcũngũ, maciaranĩirwo na Penina Ndego, Mĩrĩ wa Thira, Macirin wa Njikũ na atigaire Mũirũrĩ, Ndisho Mwende na wa Werũ, nĩ nyina wa Dr. Rally Kĩmani, James Kĩmani, Pastor Nixon Kĩmani, Pastor Felix Kĩmani, Assistant Chief Rea Kaguema, Jane Kenyanzui, Dr. Elizabeth Morage, Joseph Kĩmani na Samuel Kĩmani, nĩ nyaciarawe wa Ani Kĩmani, Regina Kĩmani, Hannah Mũirũrĩ, Elizabeth Njũgũna, Carol Ndisho na Kezia Kenyanjui, nĩ mũthoniwe wa Ibrahim Kaguema, John Kenyanzui na Dr. Morage wa KNH. Mwĩrĩ ũkautwo Funeral Home wa kana mweri 20 wa Januari thaa 2. Igongona rĩgakorwo Fathi Primary thaa 5. Mathiko nĩ gwake muciĩ. Kwa mathayo Defora wa Njikũ Kĩmani kana nyina wa Mĩrie. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Faith Mũrugi wa Rũĩ, nĩ mwana wa tigaire Hospital wa Rũĩ Makome na Ruse Jacuri, aciaranĩirwo na Irene Njeri, Josephat Njũgũna, James Kariuki, Stephen Mwangi, Duncan Ndegwa na Esther Njoki na atigaire Dorcas Nyambura, Nancy Wanjirũ na Joseph Kĩragũ, nĩ nyina wa Peter wa Rũĩ na Ruse Jacuri, nĩ nyaciarawe wa Catherine Mũnjirũ na Peter Kĩmani, nĩ cũcũ wa Ian, Tekra, Bridget, Donnell, Raymond, Roy na Shania,
Andũ maracemania gwake mũciĩ Karinga-inĩ Village, Theri Sub-Location, Mũraradia Mũrang'a, kwa Mwarĩru St. Sudi Ndenderu Kiambu, na Lagos Hotel Lagos Road, Nairobi hakuhĩ na Mambwaka Hotel. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Kabati wa gatano mweri 21 wa Januari thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karinga-inĩ Theri Village. Faith Mũrugi wa Rũĩ Komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ gakenia kana Wanjikũ Njoroge. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Shujaa Evans Njoroge Kĩburi wa Upper Kiroe Village, Kerwa Kikuyu. Nĩ mwana wa tigairĩ Gakinya Kĩongo na Susan Wangui. Nĩ nyina wa Teresia Wahu, Bernard Njoroge, Dominic Njoroge, Susan Wangui, Moses Gĩcũkĩ na mwendwa nĩ irĩ Joyce Nyambura. Maciaranĩirwo na Wanjikũ atigairĩ wa Mbui, wa Ngeci, Nderitũ, Gĩcũkĩ, Wanjikũ na Gĩtero. Nĩ nyaciarawe wa Cyrus Mũgwe na Aniseta Mũrĩithi. Nĩ sister-in-law wa Armstrong Mũngai na angĩ. Andũ maracemania mũciĩ gwake Kiroe na kwa mũriũ Bernard Mũrĩithi, Lakeview, Naivasha. Mũrekotwo Jamani Funeral Home, Karai, Naivasha, thaa 1 mũthenya wa gatatũ mweri 19 wa Januari. Mathiko magakorwo Upper Kiroe, Kerwa, Kikuyu, Kiambu County. Mĩrĩ gakenia kana Wanjikũ Njoroge, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Virginia wa Itherero Mwangi, kwao nĩ Kanjahe Village, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa tigairĩ wa Fakĩ na Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Zakayo Mwangi Thuo. Nĩ nyina wa mĩrĩ wa Mbui Mũcoki, Esther Wanjirũ Mwangi, Elizabeth Waithera Mwangi, Mariko Maina, John Ndung'u, Apostle Francis Irogo kana Gacũrũ. Aciaranĩirwo na Wanjikũ na atigairĩ Gathoni, Mwaũra, Wanjirũ, wa Mbui, Ndung'u. Nĩ cũcũ wa ciana 21 na tũcũkũrũ 16. Family na arata maracemania mũthenya Norwich Union Towers kuma thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrekotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati wa gatatũ rũciũ mweri 19 wa Januari thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanjahe Village, Goto Location, Mathia, Murang'a County. Ũroma makwega kuraga Virginia wa Itherero Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Mũgumo Mũnyĩrĩ kana Gĩthũngo wa Kanjata Village, Gacuĩro, Mathira, Nyĩrĩ County. Nĩ mũriũ wa tĩrĩ Robert Mũnyĩrĩ Gĩthũngo na Jerry Mũthoni. Mũthuri wa mwendwa nĩ Rĩmĩrĩka wa Itherero. Nĩ ithe wa Gĩthũngo na Nyagũthiĩ, Maina na Wangui, Mũthoni na Mũkundi, Margaret Ngima Mũgumo, Werũ na Wangũ, Wandia na Kabea, Joseph Karangi, Ngotho na Mine. Na aciaranĩirwo na Ann Monene, Joseph Ngotho, Irene Wairimu, atĩrĩ Wandia, Werũ na Ndohio Gĩthũngo. Mũrũ wa ithe na mũtĩrĩ Mwerũ, Wangũ, Wandia, Wairimu, Gathoni, Mũgumo, Warũgũrũ na Kabugo Gĩthũngo. Nĩ atiga tũguka 20 tũcũkũrũ 9. Mũrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary, Karatina wa kana mweri 20 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mathiko gwake mũciĩ Kĩahĩa Cieni, Ngorano thaa 4 rũcinĩ. Komathayũ, Robert Mũgumo Mũnyĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Major Retired David Megishi Kageni kĩonekanire mweri 9 wa Januari. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Daniel Kageni kana Miki na Pauline Wanjirũ. Nĩ mũthuri wa Elizabeth Jerry Kageni. Nĩ ithe wa Peter, Tony, Pauline, Apostle Kathy na Susan. Nĩ mũthoniwe wa Wanjirũ, Kageni, Wanjikũ, Oganga na Babs. Athoni ake nĩ atigairĩ Sospita Ng'ang'a na Sarume Medi Ng'ang'a. Aciaranĩirwo na Mbũgua, Mũngai, Wambui, Wanjikũ na Wairimũ. Nĩ maramwe wa Wanjirũ, Rachel, mũtigairĩ Kenothia, Wacũ, Karemi na Mary, Kariũki na Margaret, Gacono na Hana, Wanjirũ na Wanjikũ. Atiga tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩno thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mũrekotwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Funeral Home, rũciũ wa gatatũ mweri 19 wa Januari thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Kiserian Pipeline Road kuma thaa 4. Major Retired David Megishi Kageni, ũroma makwega kuraga.
kimenyithia kia mundu urite. Patrick Waira Shokemani wa miaka 55 niorire mweri mugwanja wa kenda mwaka muthiru wa 2021 ria mwisho kuonwo ari shopping center ya Methika Fatikeno ithaa ria thaa imwe cia hwaini. Aciarirwo Kamurugu Gakarara sub location agicoka agithamira Methika Fatikeno. Arutaga wira ta police officer Rumuruti police station Laikipia hindi yo orire okite mucii rutha. Mundu ungi muona no ahura report police station oyo the Kenya kana ahure namba ino 0728 635700. Ni mwihoko witu ati Patrick Waira Shokemani uria urite ni kuonekana. Ni mukumenyithio gikuo kia Livingstone Mwangi Habel kana Kago kwaonekia Buto Village wa Jegi location wa Ward Murang'a County. Ni mwana watigaire Habel ogithaiga na Lilia ni Jerry. Ni muthuri wa Ruthu Jerry Livingstone. Ni itha wa Habel ogithaiga Festus Bogo Lilia ni Jerry. Fires wa Jiro na Umijoki na mutigaire mere washo. Aciaranirwo na atigaire Elieza Mwatha Tairasi Shege Egira Waja na Umijoki na Grace Wajiko. Ni mama we wa aige toshosho na toshokoro toige. Nyoba na arata maracemania gwake mucii kia Buto kuhariria mathiko. Mwiriko to Murang'a County mochari Juma mweri 21 wa Januari thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii kia Buto Village wa Jegi Murang'a County. Livingstone Mwangi Habel kana Kago Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Moses wa Njohi Karanja kiria kionekire mweri 16 wa Januari. Ni murio wa Gabriel Karanja na Naomi Karanja. Ni itha wa Marion wa Ngare aciaranirwo na Flora wa Irimo, mutigaire Elizabeth wa Jiko, Cecilia Nyambura, Harriet wa Irimo, Samuel Muturi, Faith Jerry na Joyce wa Jiro kana Puna. Ni maramwe wa Davis Mwaura na Juba Evans. Ni mamwe wa Marvin Gatia, Nara wa Ngare, Juba Junior, Jedirisa, Karaja Juba na Kezia wa Ngare. Ni cousin wa Johis wa Jiko na Geige. Mwiriko to Bishop Okoye Funeral Home thika wa gatano mweri 21 wa Januari thaa 2:30 igongona na mathiko igakorwo mucii gwa ithe Igegania Village Mang'u thutha wa Karure Shopping Center. Moses wa Njohi Karanja Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Jenny Jerry Kamau wa Gashiko Village Kanorero Kangema. Ni mwana watigaire wa Kabaga Kahuna Esther Wajiro. Ni mutumia mutigaire Samuel Kamau Gashiri. Ni nyina wa Rachel wa Ngui Gaho na Nanso Muthoni Gakofo. Mutigaire Peter Gashiri, James wa Kaba, Harrison Kuria, Margaret Wajiko Maina, Priscilla wa Iego Jogona na Mwadwoneire Stephen Igure. Aciaranirwo na Priscilla wa Iego, Jane wa Boy atigaire John Maina, Gure wa Kaba na Peter Mwangi. Ni tata Shosho na Shokoro wa Aige. Koracemania gwake Gashiko Village. Mwiriko Kangema sub county mochari Juma mweri 21 wa Januari thaa 3 igongona rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Mary Kanorero thaa 5 thutha hurukio gwake mucii Gashiko Village Kanorero Kangema. Jenny Jerry Kamau uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Jackson Kehuha Muriuki. Ni muru watigaire Ruben Muriuki Kehuha na Tabitha wa Boy Muriuki. Ni muthuri wa Charity wa Geshi Kehuha. Ni itha wa Jane wa Moyo, Florence wa Jiro, Ruse wa Go, Catherine wa Moyo, Wilberforce Muthigani, Ruben Muriuki, Simon Gojiri, Edward wa Shira, Shomithi Muthoni, mutigaire Kenneth, Ani wa Boy, Nanso wa Irimo na mutigaire Dixon. Aciaranirwo na mutigaire Erangema, Royce wa Ngare, mutigaire Elizabeth Gakenia, Ani Ndegwa na Amos Muriithi. Andu maracemania gwake mucii Kaiafa Village Mathira West na Homeland Lounge Nairobi muthenya thaa 11 hwaini. Mwiriko tuke Yurifaro mochari muthenya wa kana mweri 20 wa Januari thaa 1 rucini. Mathikoni gwake mucii Kaiafa Village Mathira West kuma thaa 5. Jackson Kehuha Muriuki Komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mase wa Ngare Ndirango Kuria kiria kionekire mweri 12 wa Januari St Mary's Rang'ata Nairobi. Ni mwana wa James Ndirango Buthia na Grace wa Geshi Ndirango. Ni mutumia wa Jeremia Kuria Kimani.
nĩ nyina warĩ Jabari Kimani na Ethan Ndirango. Aciaranirwo na Isaac Nderito Ndirango na Agnes Nyawĩra Nderito. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Peter Kimani Kuria na Jane Wangari Kimani. Nĩ maramwe wa Macharia, Nyambura, Wanjiko, Ngoge na Kamau. Nĩ tata wa Claire, Doreen, Diana, Keira na angĩ. Kũracemanio kwa Kandutura, Kaibaga Rokarau na Aboni Mũiga thaa 10. Mwĩrĩko tũkĩyu mocarĩ Thika Road Aramithi mweri 20 wa Januari thinacara rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa Kandutura, Kaibaga Rokarau Nyandarua kwambĩrĩria thaa 4. Mase wa Ngari Ndirango Kuria koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjiru Njoroge. Nĩ mũtumia wa Joseph Njoroge Mwaũra kana Mũronjo. Maciaranĩirwo na mũtigaire Beth Wambui, mũtigaire Moses Defo, mwarĩ wa nyina na Priscilla Wanjikũ na Esther Rũgũrũ. Nĩ nyina wa Jane Nyokabi wa Rũngai, Monica Mũmbi wa Kakamega, Esther Njeri wa Gĩkomba, Isaac Mworo wa Mombasa, Boniface Gũcũ wa Rũirũ Mebre, Beth Wambui wa Sabasaba, mũtigaire Joyce Wanjikũ, Michael Wainaina na Mase Nyambura wa Mombasa. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ithanga, Mombasa Asian Canteen na Rũirũ Mebre Small Villa. Mwĩrĩ ũkahurũkio wa gatano mweri 21 wa Januari gwake mũciĩ Gatanga Ithanga Kĩrathani. Margaret Wanjiru Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Waithĩra Maina kĩrĩa kĩonekire mweri 15 wa Januari. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Maina Mũnyoroku. Nĩ nyina wa mũtigaire Joyce Mwĩhaki, mũtigaire Jane Wanjiru, Nancy Wanja wa Narumoro na Hashon Mwangi wa Nairobi, Patrick Irogo wa Nyeri Prisons, Mary Duta wa Kitare, Agnes Maina wa CBK, Peter Waitito wa Murang'a Prisons na Catherine Wairimo wa Nairobi. Nĩ nyaciarawe wa Aris Wanjiko wa Nairobi, Ani Mushai wa TSC na Jane wa Maitha wa Murang'a Prison. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Godfrey Gige wa Gaitega, mũtigaire Enos Ndego wa Kandegenye, Godfrey Maina wa Narumoro na Stephen Shege Mabo wa Kitare. Nĩ cũcũ wa Ingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Murang'a Municipal Mortuary wa gatano mweri 21 wa Januari thaa 1. Mahoya magakorwo Kahithe Emmanuel Church, mathiko marũmĩrĩre Kĩanjogu Village, Murang'a County. Josephine Waithĩra Maina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mbũgua wa Nyanga kĩrĩa kĩonekire mweri 15 wa Januari. Nĩ mũrũ wa tigaire Christopher wa Nyanga na Joyce wa Moyo. Maciaranĩirwo na Elizabeth wa Ngũi, Esther Nyambura, Benson Kĩbugi, Joyfrey Ndung'u, Kezia Njeri na tigaire Peter Kĩrũrĩ, Margaret Ng'endo na Rosemary wa Mbũi. Nĩ ithe wa Joyce Wanjiru, mũtigaire Boniface wa Nyanga, Elizabeth Wanjikũ na Henry Mũngai. Nĩ guka wa Kevin Mbũgua, Kalta wa Ngari, Mase wa Ngari, Elsie Muthoni, Maxwell Mbũgua na Leon Mbũgua. Andũ maracemania gwake Thogoto Mina Cross hakuhĩ na Seventh Day Adventist Church thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko topicie Kikuyu Mortuary wa kana mweri 20 wa Januari thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery. James Mbũgua wa Nyanga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Gacigo Gĩcũhĩ. Nĩ mũriũ wa tigaire Gĩcũhĩ na Wanjiru. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Ruthu Mĩrigo. Nĩ ithe wa mũtigaire Mwangi, Joe, Mbũrũ, atigaire Wanjiru na Njambi. Maciaranĩirwo na atigaire wa Kanyina Mũmbi. Nĩ mama wa Sara, Kĩraki, Gacigo, Ng'endo, Njogu, Ngũgĩ na Mĩrĩ. Nĩ maramwe wa Benson Shege na Clement Njũgũna. Nĩ ciciarawe wa Ngenia, Dr. Joycelyn na Pauline. Nĩ guka wa mũtigaire Njeri, Njoroge, Mũnyua, Njogu, Mĩrigo, Wanjiru, Nduta, Wahu wa USA, Mũigo wa Botswana, David, Christopher, Jimmy, Kamau na Mwangi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Madaraka Ward, Nyandarua County. Mwĩrĩko tũ Nyahururu County Referral Hospital Mortuary wa gatano mweri 21 wa Januari thaa 3 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Mzee Gacigo Gĩcũhĩ hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũnjama John Mwĩga Maina kana Nobi kwao nĩ mbarĩ ya Ngũkũ Farm Gaikundo Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa tigaire Bernard Maina na Esther Wahĩto. Nĩ mũthuri wa Elda Mĩrĩ wa Ngũi Mwĩga.
nĩ ithe wa Grace Wambui, Bernard Maina, Esther Wahito, Josephat Muthũmbĩ, David Mwangi na Francis Ngũnjiri. Maciaranĩirwo na Dr. Engineer Ngũnjiri, Reverend Ann, Mary, Cecilia na Elder Peter. Nĩ mama guka na mũcũkũrũ wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mbarĩ ya ngũkũ Gaikundo thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo mũkũrũ-inĩ hospital mochari wetano mweri 21 wa Januari thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Gaikundo PCA Church kuma thaa 4 na thutha hurũkio gwake mbarĩ ya ngũkũ farm Gaikundo. John Mwega Maina kana Nufi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Maitha Mũriũki kana Nyakaraini wa Ngai-nĩ kĩrĩ Mũkũyũ Mathĩra. Nĩ mwana wa tigaire Njarĩ Kĩongo na Faith Wambui. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Mũriũki Thĩrĩrĩ. Nĩ nyina wa Susan Mũtũndũ, Christopher Gĩtonga, Bishop Teresia Maikweki, Margaret Nginya, Mase Munyi na Solomon Macharia. Aciaranĩirwo na atigaire Mahinda Njarĩ, Gathogo Njarĩ na Karume Njarĩ. Airu ake mararĩ atigaire Mĩrĩ Njoki Mũriũki na Gladys Warũngũ Mũriũki. Ciana ciao nĩ atigaire Thĩrĩrĩ, Gathoni, Hana, Njeri, Njoki, Nyagũthiĩ, Mwangi, Karia, Wangũ, Macharia, Wanjikũ na Mwagĩru. Kũracemanio gwake Ngai-nĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mwĩrĩ ũkautwo PCA tũmũtũmũ hospital mochari rũciũ wetatũ mweri 19 ũyũ wa Januari thaa 2 thutha igongona rĩrũmĩrĩre gwake Ngai-nĩ kuma thaa 5. Esther wa Maitha Mũriũki kana Nyakaraini koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gatheri Mũgo wa Gĩthũngũri wa Njohi Kĩpĩpĩri Nyandarũa. Nĩ mũriũ watigaire Mũgo Mwangi na Wambui Mũgo. Nĩ mũthuri wa Hana Njeri Gatheri. Nĩ ithe wa Patrick Mũgo wa NPA Sorai, Joseph Shuru wa Arisha Opondo, Peter Mwangi wa Soko Mjinga, Francis Kimani wa KU Boma, David Musharu wa Jororok, Robinson Karato wa Flyover, mũtigaire Jane wa Boi, Florence Wanjikũ wa Flyover, Grace Muthoni wa Kabazi, Naomi wa Njirũ wa Njohi, Beth wa Thĩrĩ wa Mũrũngarũ na Samuel Gĩceha wa JKUAT. Maciaranĩirwo na atigaire Samuel Mwangi, Musharu Mũgo, Samuel Gaceha na Joseph Kimani. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake Gĩthũngũri wa Njohi Scheme. Akarutwo JM Kariuki Ol Karau Jumaa mweri 21 wa Januari thaa 2 ahurũkio gwake wa Njohi Scheme plot number 337. John Gatheri Mũgo ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mwangi Kanyoi ũrĩa wahurũkire wa gatano mweri 14 wa Januari. Nĩ mũriũ watigaire Kanyoi Mũikia na Wacuka Kanyoi. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Veronica Wangũi Mwangi. Maciaranĩirwo na Wangari Mũthomi wa Ngeci atigaire Mũikia, Nyawĩra na Nyagũthiĩ. Nĩ ithe wa mũtigaire Jacinta Wanjikũ, Regina Rũgũrũ, Peter Kanyoi, Faũrũ Gĩthua, Lilian Nyawĩra, Michael Mũikia, Margaret Wambui, Stephen Wahome, Maritha Wangari, Mĩrĩ wa Njirũ, John Mũthomi na Maria Nyagũthiĩ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Akarutwo Engineer District Hospital Nyayo aramithi mweri 20 wa Januari thaa 2 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ mũrwaki scheme gwa Cobe. Joseph Mwangi Kanyoi ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maria wa Maitha Thuo. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Josephat Ngige na Mĩrĩ Nyokabi. Nĩ mũtumia wa Daniel Thuo wa Njohi kana DT. Nĩ nyina wa Anĩ wa Irimũ Ng'ang'a, Lilian Njeri Kamau, Sophia Njabi Ngige, William Waiganjo na Faith Nyokabi. Maciaranĩirwo na Njabi, Wanjirũ, Ndirango, Wawerũ, Wanjikũ, Mwendwoneire Mũthoni, Gĩcaru, wa Irimũ, Kamau, Mworia na Mũkami. Nĩ mũthoniwe wa Joseph Njoroge, Cosmas Ngige wa USA, James Njega na mũtigaire Amos Thuo. Nĩ cũcũ wa Wanjirũ, Njoroge, wa Maitha Ng'ang'a, Njega, Abe, Thuo, wa Maitha Kamau na wa Maitha Wiri. Kũracemanio gwake Tiekunu Ndeia hakuhĩ na Gospel Garden kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko wa Plus Funeral Home wa gatano mweri 21 wa Januari thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Tiekunu Ndeia. Maria wa Maitha Thuo koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Kariuki Mũgei nĩ mũthuri wa Rose Kaboi Kariuki na mwana wa tigaire Zakaria Mũgei na Maria Wanjikũ Mũgei, nĩ ithe wa Joseph Mwangi, Peter Maina, Jane Wanjirũ, Stephen Wamae, Dorothy Nyawĩra na Kezia Mũthoni. Aciaranĩirwo na mũtigaire Morris Mwai, mũtigaire Alice Wanjirũ Mũriũki, Joseph Munyiri, mũtigaire Stephen Wamae na Catherine Mombi. Nĩ mũthoniwe wa Ntwataya Ntothiro na Veronica Karimi. Kũracemanio gwake mũciĩ Mwĩcwĩri na Rumoru na Greenfields Hotel ngurubani Mwea. Mũrĩkotwo na Nyuki Referral Hospital mochari aramithi tariki 20 wa Januari thaa 2 rũcinĩ, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Soweto Village, Mwĩcwĩri na Rumoru. Robert Kariuki Mũgei ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eroda John Macharia Gĩkonyo wa PCEA AIC Bibilioni Limuru. Nĩ mwana wa mũtigaire Joyfrey Gĩkonyo Ngũgĩ na Elizabeth Njoki. Nyina mũnini nĩ Joyce Wanjirũ. Nĩ mũthuri wa Jane Nyambura Macharia. Nĩ ithe wa Joyfrey Gĩkonyo na Esther Njoki. Maciaranĩirwo na Veronica, mwendwa nĩ ire wa Thĩga, Josephine, Jane, mwendwa nĩ ire wa Ngũi, Lucy, Ngũgĩ, George, Wangari, Wanjikũ, David, Mary na angĩ. Nĩ mũriũ mũthoni wa tigaire Paul Mwangi na Monica Waithera, Al Jororok. Kũracemanio gwake mũciĩ Bibilioni kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Mbagathi we Nairobi aramithi mweri 20 wa Januari thaa 2. Mahoya magakorwo PCEA Church of Torch Kikuyu, mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia kanitha oro kũu. Koma thayũ, Eroda John Macharia Gĩkonyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mwangi Gĩcaru kana Kĩmani wa Pipeline Naikuru na mwarimũ Heshima Secondary School na First Treasurer Kupete Nakuru County. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Ruben Kĩmani Njoroge na Mĩrĩ Wanjikũ. Maciaranĩirwo na mũtigaire Peter Njoroge kana JM, Aaron Gĩthae, mũtigaire Biriha Mũthoni, Eunice Njoki, Moses Gĩtua na Joseph Thuo. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Jacob Kĩmani Kamano na Ruthu Njeri. Nĩ mũthuri wa Alice Wanjikũ Gĩcaru, mwarimũ Hirax Primary Naikuru Municipality. Nĩ ithe wa Ruben Kĩmani Gĩcaru wa Katal, Mĩrĩ Wanjikũ Gĩcaru na Stella Njeri Gĩcaru. Kũracemanio gwake Pipeline kũrigania na Shiro Prayer Center na Biston Njoro. Akarutwo PNN Naikuru Jumaa mweri 21 wa Januari thaa 2, ahurũkio kwa Piave Njoro. John Mwangi Gĩcaru kana Kĩmani ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Florence Mũmbi wa Cira. Nĩ mwana wa tigaire Gĩthuku Kibe na Mĩrĩ Mũrera. Maciaranĩirwo na Nyambura atigaire wa Mbũi, Ngĩna, Kibe, Wanjirũ, Njenga na Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samueli wa Cira Kĩmani. Nĩ nyina wa Isaac Kĩmani wa Limuru, Paul Gĩthuku wa USA, Stanley Mbũrũ wa USA, Joyfrey Gĩtaũ wa Limuru, Sarume wa Irimo, Jackie Kafunyi wa Gilgil, Daniel Njenga wa USA na Rachel Mũrera wa Nyĩrĩ. Nĩ nyaciarwe wa Wanjirũ, Jerry, Irene wa Ngeci, Gathoni wa Ngari na Naomi. Nĩ ciciarawe wa Ng'ang'ana Mũthũi. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa Ingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Taraba na Kamĩrĩ Limuru. Mũrĩkotwo PCA Kikuyu Hospital mochari wa kana mweri 20 wa Januari thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Taraba na Limuru kwambĩrĩria thaa 5. Florence Mũmbi wa Cira ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjikũ Kanguru wa Kĩamunyakiranet. Nĩ mwana wa tigaire Esbon wa Mĩgumo na Lilian wa Irimo. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Obadia Kang'ũrũ Gĩthĩnji. Nĩ nyina wa mũtigaire Ephraim Kariuki, Sylvia wa Ngũi, Ani Wanjirũ, Edward Gĩthĩnji, mũtigaire Dorothy wa Irimo, Monica Wanjirũ na Jacqueline Mũthoni. Maciaranĩirwo na mũtigaire Rafael Njũrũ, mũtigaire Kenneth Kamau, Monica Kagesho, Frida Gĩtukũ na Sarah Njoki. Mũrĩkotwo Mash Funeral Home Naikuru wa kana mweri 20 wa Januari thaa 2:30. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul Kĩamunyaki thaa 4:30. Mathiko marũmĩrĩre Nakuru South Cemetery. Grace Wanjikũ Kanguru koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi wa Ngũi Mwangi kana Mama Gĩthongo wa Nyathiro Motel Eldoret. Nĩ mwarĩ watigaire thuku na Margaret Kagũre thuku aiyego kangĩma Mũrang'a. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Mwangi Gĩthongo. Nĩ nyina wa Jonathan Gĩthongo wa Eldoret, Margaret Mũthoni Kĩmani, Jane Njeri thuku Mwangi, Maina Mwangi, Mĩrĩ wa Mbũi na Teresia Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Benson Maina kana wa Nyanga na atigaire Robert Maina, Njoki thuku, Simon Mwangi, Esther Wanjirũ Mwangi, Teresa Wanjirũ Mwangi na Joseph Chege thuku. Nĩ nyaciarawe wa Njeri, Kĩmari, Mũmbi na wa Mbũi. Kũracemanio gwake mũciĩ Eldoret Pioneer Estate kũng'ethera Panvira Lounge. Mwĩrĩ ũkotwo Eldoret Hospital Mortuary wa gatano mweri 21 wa Januari. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kiprobe Cemetery Eldoret kwambĩrĩria thaa 3. Naomi wa Ngũi Mwangi kana Mama Gĩthongo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Stephen Ngure Karanja ko nĩ kĩa Mbũrũrũ Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũrũ watigaire Mĩcere Ngure na Ann Wanjirũ kana Wanyoro. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Grace Motho na Elda Rachel wa Mbũi. Nĩ ithe wa Danieli Karanja, Anne Wanjirũ, Francis Wainaina, Marion Chege, Peter Karanja na Joseph Wataku. Maciaranĩirwo na Rachel Nyambura, Joseph wa Ithaka, Eunice Njoki na Peter Shushu. Nĩ ciciarawe wa Jane, Elder Francis, Beatrice, Julius, Joyce na Eunice. Nĩ guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Urifaro bypass wa gatano mweri 21 wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCEA kĩa Mbũrũrũ Church kuma thaa 4:30. Mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩa Mbũrũrũ. Kũracemanio gwake kĩa Mbũrũrũ na Kahawa West kũhoya na kũharĩria mathiko. Koma thayũ mũrũ wa ithe witũ Stephen Ngure Karanja.